Akiaria na ceceni ya Inooro TV na njira ya thimu, kamanda wa borithi mwena wa Kirima augite ni mamukirite mateta kuma kuri mutumia uikaine ta Lucy Wairimu uria wandikithitie riboti ceceni-ini ya borithi ya Sipiri, akiuga ati ni atharikirwo ni mubunge wa Laikipia Kate wa Ruguru kiumia kihituku. Ndakinya Jeffi haria deputy akinyire ndambirie gubuatwo ni andu makinjuragia ndi wa kiama kiriko moria one ya makinjira marona ta manjui ngimera umwe akinjuria kana ni njitagwo Lucy ngimwira kinjira we wa kiama kiriko ngimwira amebook report kwa OB. Sasa ni sisi mtu wake tu investigate. Tutasema ni mheshimiwa aje explain part yake ya story tujue hiyo kesi itakuwa namna gani. Mutumia ucio hamwe na uria mari nake matarĩrio uria matharĩkĩirwo makiuga ni mambite gucemania andu matoi aria maumaga thutha munini wa president rugendo-ini rwake thiini wa gicigo-ini kia ubunge kia Laikipia ithwiro, ona gutuika mubunge Kate wa Ruguru ni ateanirie riboti icio, akiuga mutumia uyu na aru nake ni ngumo mareyethera. Anjitirio wega githia kihingura ngari murango wa thutha aikarira giti riu na waya gudi ciake magioka acio mari na fulani ciake magioka mandindikiriirie hari we riwe akingomeria acio riu ni akiambia kunjita ndageria kuga mbunirio andu monire uria harathi na mbere magita andu aria angi agitigana nani mathime ngari-ini yake nirio ndonire Lucy agitindikwo ni andu a Kate, na hau niho ndagiririe andu aria twari nao thutha magioka makimurescue. How come it didn't attract public attention? I am not aware. But it's open for everybody. They can do record whatever they want to record. Those who are not niru ninyumirire muno ona njoke ripoti borithi guku thubiri ngigioka kuonwo ni ndagitari. Wairimu arauga agire nguraro cia ngingo na akongerera ati no akoretwo akiamukirira ndumiriri cia kumuhahura. Muthenya wa ira ndirakorwo ni mundu ngiuma gate-ini hakwa aranjira ndeto icio ciageria guthi mbere ni nguona gutiri kundu ingitwara Kate. Ithuĩ tũrĩ amaku tondu tutingi expect mutongoria witũ ũrĩa twathurire ta women rep agĩka maũndũ ta macio, koguo nĩ tũrarigwo nĩkĩ kĩrathi na mbere na no twende kũmenya gĩtũmi gĩakorwo agĩthirete mũndũ. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.